Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunje gia gatatu gia tabarira ino ya gukenga kenga na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio etagwo Wili wa Njeri na nitukumenyana nake na twamenyana nake ni egwicoka agituhe rugano rwake na twaguo wika ni egutuinira imwe cia nyimbo iria ainite guku gwa Gikuyu TV na ni tondu ni ngwiraga ati tabarira ino ni ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na ya gutigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui no nginya atuhe kiugo kia mwihoko muthenya wa umuthi ni riakwa ndie ndiracenjia ngetwo Makumbi Pilot na tabarira ni ya gukenga kenga na guko gwa Gikuyu TV o murori wa Mugikuyu reke ni munyite ogeni atugeithie thutha ucio ri agitwire meri matatu mamwegie Wili. Yes. Kwero ate kwega muno Makumbi. Karibu sana. Thank you. Ngehoka kuria waima ni kwega. Kora dauma ni kwega biu. Kwina thayo wa Ngai. Niguo. Na turakigoca Ngai. Niguo. Na ngagikena ni guka gwa Gikuyu TV. Nigetha tukorwo tukimenyana. Yes. Thank you muno karibu sana. Na wigue wi haria hagireire. Thank you. Na kuma meriga na ndukiri okuona thayo. Yendire okuona thayo. Ndie na kauru. Ngitiritwo ni Ngai. Niguo. Yes. Thank you muno. Na ithu twina thayo no turathie wega. Na tugagikena muno ni tondu mundu angicera handu acoke acere ringi ni kuonania handu hau ni hega na tukiragwo ungiona ugicera handu ona ni hagukenirie koguo ni ngicerete na ngagicoka ringi ri koguo tigo kigoca Ngai niguo. Yes. Thank you muno wamba gukuhe kanya gaka urambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Thank you mwiroreri wa Gikuyu TV njitagwo Wili wa Njeri na no ko guku ringi na nyumite kundu gwitagwo kura gwitu gicagi-ini kundu gugwitwo Kihiu Mwiri matura marigicĩire ni matura megwitwo Greston na Nga no ndigikaraga Thika handu hetagwo Kiganjo. Yes. Kuria Kihiu Mwiri no kwega. Kuria Kihiu Mwiri ni kwega. Bara ni ciathirire. Bara ciathirire. Ruti ura kwari. Yes. Riu ndaiguire ni mwageretie gucenjia ritwa. Gwitagwo Kenyatta Farm. Gwitagwo Kenyatta Farm. Kenyatta Farm. No ritie ria ingira. Ritie ria ingira biu. Ria Kihiu Mwiri ni ria riaga. Ria ni ro ria riaga biti. Yes. No wega tondu ni kwagire thayo bara igithira na andu makigia na title. Yes. Nitwonire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akineana title kau. Tani tucoke handu hangi Wili uciarirwo ku Kihiu Mwiri ugakurira kuo. Kana ni guka ukite kuo. Njiarirwo kundu gugwitwo Maragwa. Maragwa. No kuria Kihiu Mwiri ni gugicera. Tugicera kuna tukigena uikaro. Koguo riu kuni kuru tugikaraga. Nikio njugaga gicagi riu thaa ici. No gicagi giakwa kiria gikuru ni Maragwa. Yes. Maragwa handu hetagwo atia? Maragwa handu hetagwo Iregi. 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 Hau no hakuhe na haitu tondu gwitu ni Kaharati. Ndona yo wa muci. Ndakiona. Yes. Koguo waimire Iregi Maragwa mugithie Kihiu Mwiri. Tugithie Kihiu Mwiri. Wi munini kana uri o mundu mugima? Tukiuma Iregi ndari munini. Tondu ndari na kindu miaka 3. Wina miaka 3? Ndari na miaka 3 hindi iyo. Koguo hatire history nene ya Iregi ungihota kuheana. Iregi riu ndire na history nene. No ndingikiaga meri matatu. Hindi yo hihi wi miaka 3 ri no amenyaga no aigua rwimbo gakurana ni rwimbo kana hindi yo ri hindi yo njuge ndiamenyete wega ndiha tondu ona ria ndokire kumenya ndi muini ndiamenyete kana ni ndaigua ni tanie ndiraina ti tanie no ndaina ngaigua rwimbo rutie ndaruigua handu na tutanakinya ha koina nyimbo ciaku ri tutaririe kuria Kihiu Mwiri niki gia kuguciriirie gukorwo ati wi handu harainwo kana wi wini-ini kana wi kigoco-ini gia kanitha ni maundu mariku makuguciriirie? Ndambitie ndi youth ndari Sunday school gicoka ngingira youth ndaingira youth niguo ndamenyire ndina kiheo kia uini tondu ni ndatongoragia youth ya gwitu kanitha gicoka ngiuma hau ni ndirikanaga hindi my friend wetagwo Martin wa Janet arehete kigoco kiari kinene muno kiari giake kia mbere ambiriria kuhitio ro uguo na hau niho ndokire Martin akihe tumawaitha tunini na kinjira na nyimbo icio nacio ni ukuina koguo Martin wa Janet niwe wakumiririe na agikwira ni ukuina ucio niwe wanyumireirie na tanakinya hau ati ni waina ri kuria kanitha-ini ri tondu mundu andu ingi ni makorwo na kiheo no mundu wa kumurika kiheo giaku nigetha akuige handu ukuoneka ni muingi niwe wagaga hihi no wa kumurikire akimenya ati Wili no ahote gutongoria kanitha-ini? Ndi kuu ri
ndingiuga nĩ mũtungatĩri na ndingiuga nĩ acirika tondũ nĩ ndetagia kanya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratongoria harĩa mbere ngamwandĩkĩra kanũti ndĩrenda kũina na rwĩmbo ngaina rũrĩa rũĩkaine ngacoka ngaina rwakwa na makanjĩra nĩ rwega ona angĩ manjũragia ũcigĩte mabuku-inĩ nĩkĩ. Yes, koguo nĩ ta kuga rĩu haha nĩwe wagiginyanire? Nĩ ndagiginyanire, ndageragia biũ kũingĩra biũ tondũ ona hĩndĩ ĩyo waigua Martin moka rĩ ndageririe biũ ngĩ make sure ndĩ harĩa njukua-inĩ. Yes, koguo we ona ndũĩ mwĩte? Niĩ ona ndiarĩ mwĩte, andũ aratambũrwo ta mũini ona ndiatambũragwo Martin anjũĩ ũrĩa twathomaga nake, no we nĩ wagiginyana nginya wakinya njukua-inĩ? Ndagiginyana na ndakinya harĩa njukua-inĩ. Koguo gwĩ kũndũ kũrabatara kũgiginyana, no nginya he haku he ha Ngai nĩguo Ngai akũheaga kĩheo nawe ũkagiginyana hau hangĩ. Yes, na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera harĩa mũndũ ũtũrĩte akomeire kĩheo gĩake, kũmũtara kũrĩa tũngĩmũtara mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩmũtara atĩa ũcio ũkomeire kĩheo gĩake o yetereire atĩ akamenyeka kana akona mũndũ wa kũmũteithia? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩheo kĩu gũikara nakĩo hau rĩ gĩtingĩmũteithia. Nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ eyumĩrie atige gũikara kũrĩa gĩcagi-inĩ ona okorwo gũkũ taũni-inĩ atige gũikara nacio harĩa nyũmba, nĩ eyumĩrie tondũ hĩndĩ ĩrĩa waumĩra nĩ ũcemanagia na arata erĩ atatũ na magakũhe mawaitha. Tondũ waga kwĩyumĩria ekũhana o mũthuri ũrĩa warĩ gathima-inĩ akonaga andũ magĩikio, andũ no ikio maraikio mwaka ũgathira na ũngĩ mĩaka 38 wĩroragĩra andũ magĩthiĩ, wĩroragĩra andũ magĩthiĩ na we wĩ harĩa ta kĩbaũ ũrũgamĩte atĩa ũrera andũ tũrathiĩ na ikuru na we wĩ ha. Yes, na ta njĩra atĩrĩrĩ ũtanoka kũina rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ageragĩra aigaga marĩa metagwo atĩ karũgano ka mũndũ. Hihi Wiru wa Njeri nĩ marĩkũ acemanĩtie namo? Njuge o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake na gũtirĩ ũkorwo na kahana ka ũrĩa ũngĩ. Nĩguo njuge karũgano gakwa nĩ karaihu tondũ kuma twauma Maragwa rĩ he kĩrĩa gĩatũmire tume tũgĩũka nyingĩ gũkũ nakuo ngĩkora nakuo nĩkuo kũũru tondũ kũrĩa twauma tondũ mũthee wakwa nĩ akinya handũ nĩ ahurũka. Tuoka gũkũ twokire twaĩ gũkĩingatwo rĩ tũkĩgĩa na karũgano kangĩ karĩ karaihu mũno tondũ tuoka kambĩ twatua kahũa tweka maũndũ manene. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩyo ndokire 208 nĩguo ndeciria ngano nyine na nĩguo ndokire ngĩtua kahũa ũguo na kĩrĩ ngĩthiĩ ngĩrekondi ka album ka mbere karĩa gatee handũ gathire tondũ ranidia kaiguire ngĩhũrĩrwo studio ndekĩrwo ga compact-inĩ ndekĩrwo ga compact-inĩ ndathiĩ o rĩrĩa ndĩrarũiguire studio rĩ ndathiĩ ndarwĩkĩra karendio-inĩ ngĩigua rwĩmbo rũu hatirĩ ũndũ rũrauga, rwĩmbo nĩ rwaugaga no ũrĩa rwahũrĩtwo rĩ rũtingĩangenirio na niĩ koguo ndarũigire nyũmba ahũrĩirwo na marebe kana nĩkĩ ahũrĩirwo maindo we gagĩkongorio koguo ndakaigire hau ningĩ ngĩhurũka ngĩeterera ihinda nyingĩ nĩguo ndathire Kware. I think Kware 209 ndathiĩ Kware tũgĩcemania na kandetagwo Brian Mathu ũcio nake ndainĩte tũkĩhũra mahiga tũgĩrana rĩu nĩtũkũina gwĩ Kware mũkĩhũra mahiga Kware tũrahũra mahiga maya ma moko mũkĩrana nĩtũkũina hau mwena na nĩtũkũina nĩho tũramba gwĩkĩrĩra gatithio no gũtũhutĩria rwĩmbo rwĩtagwo korwo wemenya nĩgetha tũikĩrie naruo. Thank you. Ciana cia Isiraeli cikiuma Misiri cio citiamenyaga ũrĩa ciarũmĩrĩire no rĩrĩa ciakinyire iria-inĩ itune nĩguo ciamenyire ũrĩa ciarũmĩrĩire. Korwo wemenya wĩũ na ũrĩa ũtungataga we ndũngĩkeira mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Korwo wemenya wĩũ na ũrĩa ũtungataga ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa, niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot no ngĩenda rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania hanini ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 7385566 atĩ ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania ũgekĩra kodi ĩno 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811
rwimbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũini wakwa. Wakwa mbarario wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe Jehova ndũire. Mwanya mwiroreri nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ tabarĩra-inĩ ya gũkengakenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na mũgeni wakwa nake etagwo Willy Wanjeri, na nĩ ndamenya rĩu kana nĩ njũĩ nĩ wamenya we wĩyũragia nĩ Willy Wanjeri nĩkĩ. Hihi ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩu no nginya etanie na mamu tondũ nĩ wakĩigua mũthee nĩ ahurũkire harĩa mĩaka ĩtatũ na nĩkĩo gĩatũmire maingatwo na kũrĩa Maragwa na magĩgĩũka gũkũ Kĩhiũ Mwĩrĩ. Na rĩu nĩ kũhiũhire mũno, Kĩhiũ Mwĩrĩ ĩno nĩ hiũhirie mwĩrĩ biũ nĩ tondũ twatigĩrĩra me Kwale-inĩ. Nĩkuo tũroria atĩrĩrĩ, Kwale-inĩ hihi rĩ no kume kĩndũ kĩega? Tũcokerio nĩ Willy Wanjeri. Willy, yes, Kwale-inĩ ĩyo rĩ mũkĩhũra mahiga nĩ mwerana atĩ no mũine? Twerana no tũine na twarora tuona nyĩmbo iria twĩna cio rĩ no tũine tondũ tũkĩandĩkĩte mũndũ akĩrĩra nyĩmbo 200 ma kĩndũ ibuku-inĩ. Ti 200 ma kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Tũkĩrana rĩu ici handũ ha gũkĩandĩkaga na itiratũteithia rĩ reke tũine tũrore kana nĩ hegũka. Kamwendaga gũciendia ci hamwe ciakinya 300. Tweranĩte tũtikendia tondũ kũu nĩ ta kwendia irigithathi. To ciare mwana wa irigithathi ũmwendie. Rĩu ũini ũngĩendia wĩ waku nĩ ũruti wega. Rĩu tũkĩrana nĩ tũkũina. Mwanake ũrĩa twarĩ nake rĩ tũkĩũranwo. Nĩ mworanwo tondũ nake ndĩathiĩ Kwale ya macini. Na nĩ ndagĩtigwo gũkũ gwa kũhũra handiko. Twakĩrana rĩu rĩ kumania na haha rĩ we tũgakĩonana. Niĩ na niĩ ngĩkĩhũra ihiga 2010 rĩ niho ndokire ngĩciria ngĩgĩa na kaidea ga kũgĩa na kaharambĩ getha nyine na ngĩka kaharambĩ we no ũndũ bane nĩ atĩ ndarĩgagĩrĩra ngiri ta igana ũguo kana ta 200 wekĩte no gaciĩkĩra mathabu na ngetagania gĩtĩo ta 20 na kĩndũ no ndambĩte ngeka ithabu andũ 20 na kĩndũ no mataragĩra ũrĩa no waheire 40 aya ũguo 20 rĩ ũyũ ndamũrora kũringana ngĩmũrora rĩ ũyũ no wahe 5 ũyũ no wahe 20 ũyũ no wahe 30 magĩkũrehe mbia. Ũndũ bane nĩ atĩ hau nĩho rũgano rũritũhĩire tondũ harambĩ ĩyo ndekagwo kire mũgeni ũmwe na itiri nĩ morĩra makĩrigwo nĩ njĩra kana hihi gwĩthia ona ti njĩra tondũ othe makiuga no maroka wamũhũrĩra no ndĩroka. Mũini mwerũ nĩ arĩ nditi mũno atĩ nĩ akinya handũ ta hau amũhũragĩra kwĩra ndĩbara njũkĩte no ũrĩa wokire arutire ciringi 500 mũndũ ũracabĩrĩirwo kandi ya 500 agekĩrwo kandi-inĩ harĩa nĩ mũgeni wa gĩtĩo ndangĩagĩcokirie narĩ cia kandi. Ngwĩciria ekira ithabu akĩona kamũndũ gaka kũringana na kahota gũthi kũrĩa mandathi tondũ akũrora arona ũrĩa ũhunyũkĩte na ũrĩa ũhana wahota kũheo mbia imwe remwo nĩ gũcihũthĩra. Koguo mũgeni oka rĩ hagĩgĩũka andũ aitũ nĩ waingiuga na nyambe njũrie atĩrĩrĩ nĩ etirie taimu nene ya gwĩtambũrũkia ona ndetirie taimu nene koguo ndaoiraga kĩrĩte MC ona ndĩrenda gũthiĩ koguo arendaga handũ arahurũka tondũ rĩngĩ akĩrigwo taimu arĩire yake angĩkorwo egũcoka arute 500 na mũcere nĩ ekũgũtha thani agũthĩire na hau nja tondũ anjĩrire ndekwĩbangĩte mũno amba gũka ũguo. Koguo andũ aitũ nĩo manjikirie mbere mũno na harambĩ ĩgĩthira ndonire 7,000 no kũgeria 7,000 na ngĩkĩona no njega no ũndũ ũrĩa warĩ bani Ngai nĩ okaga tondũ ndirikana he mũndũ wani connectire na ũrĩa warĩ MP hĩndĩ ĩyo wa Gatanga etagwo Peter Kenneth na akĩhe Peter Kenneth namba yakwa. Peter Kenneth akĩnjĩra rĩu arĩ na harambĩ ũhoro ũyũ ũrathire atĩa niĩ nginya kũndũ ona ndona karĩ kũhenio karĩ mĩkora ona tarĩ mĩkora mũhecimi wa kũhũrĩire kĩmũndũ gĩa Kwale rĩ watarona ũndũ ũcio gatee mũnene mũno ona hakuhĩ wambe wĩhure nĩgetha wĩtĩke. Ndambire kũigua Peter Kenneth ngĩrora tondũ ndiarĩ na namba yake ahũrĩra rĩu ngĩona nĩwe anjĩra nĩwe tũgĩkĩaria kĩnjĩra rĩu ndenda gũka office. Ndathiĩ office yaheire 10,000
10,000 na hindi ria haria nigetha cikinya 5 ri nigetha cikinya 7 harambe-ini ni aheanite 5,000 ni atumite mundu wake na 5,000 he mundu atumite riu ucio riu niwe wageririe muno ndio atumite na 5,000 ngigicoka kuo riu ngirigo ni kuina kana ni ate tondu mbeca icio na itieruta album one imwe riu ina 17,000 na 17,000 na no koigire ni irarehire mathire mairio haha hena macini hena irio hena mahua riu weka ithabu ndona kadatiga ona ta 10 uguo kana 10 na kindu 10 hau riu 10 nicio wina cio ukauria atiri ici ni 10 riu ci haha cio ndiratarira rwimbo rumwe ni mbia cigana na ndirenda kuina rumwe ndenda kuina nyimbo 8 o hindi riu CD cia shika muno riu wendia wa CD no wasika ndaigua hara ndekire ka compact ini riu ngiuga riu haha uria ngwika gaka karwimbo no nginya nyine na ngira Ngai utiramakania Ngai na ndi mukuru atia kana ndina uritu wigana atia no nginya Ngai na ndigakwitainite niguo hagiuka kiundu we mayani kwa kinjikia mbere na ngiri ta 10 tondu ndokite harambe hau naho ndanyitire mundu umwe wetagwo Bera Daniel kinjira riu karwimbo gaka ri nduka tuthi tuhure tugithie studio gagikomorio ndikwenda kuga niko maundu matiganite nako gagikomorio otho niga gikekirio hanini no gatiathire handu gagikomorio biu ndathie ngigathikiriria ngiuga no wega mwathani na ndurona mundu wa guta studio njega riu kiria hekaga ri gwiciria hindi yo kwari no ritu tondu nginya kuona mundu uramba kwihoka ri ta riu no ndambite kwihoka mbira hario kaundu kariho koguo kuona mundu kindu kia mbere ri no urute mundu gicagi no ndungimuruta ugicagi ura wi thiini wake niguo koguo riu nie ndiamenyaga atiriri haha ndiratwarwo ri ndwaritwo ha na gukinyio ha riu ndekaga ithabu karwimbo nige kuhurwo no ti kindu kingi ndendaga kuhurirwo na gwiciria wathi ga studio kau ri kiria meka ni kwaniriria ga speaker kao mekagira kaufa gothe wambeciegekiro yothe riu wathi gwikira gothe ukaigua ri karwimbo igire tofauti indo igire iratigana waigua rwa studio na rwaku ukaigua sa na gugucoka guthia ate nigetha ugie na rwimbo rukinyaniru 2013 ri tukangiruta album yake yetagwo riu no ndimitire ya gatatu yetagwo Ndukanariganirwo iyo niyo yanjikirie mbere ngigia karitwa ngimenya ngigwa ndiraiguika ni andu 5 andu 10 na kindu I think 2013 kwari hindi ya Shabiki United kaigwa ne rwakinya kuri andu maiganona kuri andu maiganona ucio ni arakwira njikiria Facebook-ini kamutumira koguo kuma hau ngiikara ngioka ngiruta album yakwa ira yokire gika wega yetagwo andu no makumene na he rwimbo wahuraga guku muno rwetagwo Joy Seifako na riu iyo ni album ira yekire at least ingiuga ni yekire wega ni yahaire karitwa niguo na he handu yakinyirie yes na hena rwimbo inite retwo ndeto ciaku niki renda kuga kana ni ndeto cia uici uratariria ndaruta album ira yari ya 2010 yetagwo rucio rwakwa ri ndaruta Ndukanariganirwo ndoka ni ndauga andu no makumene ndacoka ndauga atiriri ndeto ciaku mwathani nicio ngwenda tondu ona wathikiriria bururi uyu ri ndeto iria ciekuo ri wathikiriria arata aria ungita arata aria ndeto iria marakuhe ri ti ndeto ingikuguna niguo na itingiguteithia na itingigutwara handu koguo ngiuga ngwenda ndeto cia uri uri iguru niguo yes ndenda tuikirie na tuguikirie na rwimbo ritagwo ndeto ciaku tuhutirie ndeto ciaku mwathani ndeto ciaku mwathani nicio ngwenda ndeto ciaku mwathani ndeto ciaku mwathani nicio ngwenda Jesu wakumbarario niwe ndanaina nyingi ngicaria ngumo ona ingi ngaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa nie njitagwo Makumbi Pilot no ngienda rwimbo wakwa barori rutuike ta skiza thimu-ini yaku uria ko kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 73855
566 ati ureka atia urathio kwa message ukandika kigo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no atwikire murata wakwa Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwambarario wagwekererwo we niwe Jehova nduire mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tuingira riu thiini wa ikereka ria mwisho nigetha ngoro ngihora mundu ugwitwo Wili acoke kuria mwena wa Kiganja Thika no itana murekereria ndangiaga kiugo kimwe kia mwihoko angituhe ni tondu ni ngwiraga ati aini aya maina nyimbo cia Ngai kana cia kugoca Mwathani makoragwo mari ota hunjia koguo ni ndumiriri makwa magikinyia na nyimbo na tondu eguku no tukwenda kuigua kiugo kiria angitira tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio rwitu ni rwega kuri umuthi Wili yes ungiheo kanya waririe mundu uria uratwirorera ucio kwite ngoro ucio ringi ona aruta wira wa kware to ucio wari na akaruta wira uria murito muno no akona mbeca iria nini muno muthenya umwe mundu ucio ni we ingienda ukorwo kiariria thank you undu ringi korwo ngimwira ni ati gutire undu wambagiriria na makinya matano niguo koguo ehe mwihoko na ndagakue ngoro tondu takowe ndagikuire ngoro ri ikinyite ha na undu ucio ungi ona mutumia angiohanda tha ici etagirira mieri kenda ethire niguo ndakuaga ngoro kungi agathia nogete nginya ndakaimbaga maguru na mieri kenda yakinya no aciaraga niguo koguo we mwirori ndugakue ngoro na uthie na mbere na undu ucio ureka na tha ici ngiuga ni urathie na ikuru ungiikara nyumba ndungithie niguo no ungiambiriria gathabari ni uthiaga hangi koguo nyimbo icio wina cio undu ucio uraigua ukinyite mwisho hari guo wenda gukwira ni kuri na mwihoko kuri Ngai matu-ini yes meke uinite mundu gwitwo Wili wa Njeri hihi ni umithio uriku ungiuga wonete wini-ini wini-ini uri na umithio no nduragi ukoro uguo no nginya onayo kigeria haku uria njugire niguo tondu tha ici nie njikaraga wini ndeaga wini na maundu maingi tondu getukanagia wini na MC ciothe hamwe koguo no ngugitwo handu ndike MC no ngugitwo handu ndikeine na ndigukiuga ni kurihia no mundu angigigwita ndui no angihuthira fare no ngikiro ni ukurihwo ndungikiaga guthie niguo na riu ri mundu eritwa ri thino yake na hindi ria waina ri shati ya ihuga ri gathi ginoka kiu kari ki ndukibatie gukineo ki riu uhoro ucio niguo agakorwo wi mwega biu nigetha tugitwarithia ministry ra mbere yes na ngikuria kiuria kingi tari Jesse ni twakigua nyingi na ni twakigua ati ni wini waku ni uraiga ati ni uri na umithio hihi we matanya maku thiini wa ministry no ya wini ni mariku matanya makwa ni manene makumbi tondu ni njiraga Ngai angihe mbia nyonaga andu marathineka na guku icagi-ini njiraga Ngai angihe mbia hote kuiga studio yakwa ikuhota guteithia muini ucio tekuhota guthie studio icio ci iguru muno na onaga video agakioirwo ga video kega njiraga Ngai angihe kiundu kiu ni kiega muno na ni nyendete kunyitira ciana cia ngoriai muno niguo mau ni matanya mega muno na mau ni matanya mangituma Ngai akurathime na no nyende kana no hoe ati ugiuka guku ringi magakorwo makinyanĩire nĩ tondu angĩkorwo urenda indo ti cia kwĩguna nĩ cia gũteithia andũ angĩ cia gũteithia ũcio wĩthĩ no nyende Ngai akũhe indo icio na ihenya na tũkĩrĩkĩrĩria nyĩmbo ici ciaku mũndũ gwĩtwo Wili mũndũ angĩciona kũ nyimbo ciakwa ngithie ci social media yothe ngithie YouTube ngithie kwa Instagram no guciona no muno YouTube ni njega muno tondu ni kundeithia na no ona WhatsApp ine no gucemani nacio kuwe yes no ikirie mundu na kuria kwa YouTube mundu akwandika atia mundu akwandika Wili wa Njeri Wili wa Njeri nyimbo igoka hau nyimbo nyingi ta nyimbo ciothe iria ciothe nyinite iria ngoina thutha uyu
maundu mau magakorwo me mega. Yes. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mana kũnyitĩrĩra na andũ ũngĩcokeria ngatho toguo mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Gatanga Peter Kenneth akũnyitĩrĩire. No kwa ndagĩka ĩmwe kana sekendi cigana ũna andũ arĩa ũngĩcokeria ngatho. Wa mbere arĩa ingĩcokeria ngatho nĩ aingĩ, na aingĩ magwĩta na marĩtwa makũmbĩ tũngĩrĩkia Sunday. Nĩguo. Koguo no njugire mũndũ wothe wananyitirira sana mutungatiri wakwa kũrĩa Kĩganjo wĩtagwo Pastor Karen na mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Chris nĩ ingĩ hana wa kiugo kũrĩa Germany nĩ ingĩ mũno me Germany angĩ me diaspora yothe reke ndĩmere nĩ manyitirĩire nĩguo tondũ ingĩgĩa kaũndũ matindekagia na nĩo manyitagĩrĩra haha kwa haha na arĩa nao me gũkũ Kenya nao nĩ manyitagĩrĩra mũno koguo ingĩmera Ngai amarathime na meke wega na tondũ ndingĩhota kũmagweta othe na marĩtwa haria mundu ari mundu wothe wananyitirira mundu wothe ureciria kunyitirira nginya thutha uyu ni ngukena na Ngai amurathime. Thank you muno ni tondu ndagika citũ ciathira no nguhoya ndagika ĩmwe tuongererwo nigetha uturikiririe na riri namba ya thimu ni njega muno ta acio me diaspora no kohe mundu mwaragia nake Facebook no ni ndaa gukwariria ĩmwe kwa ĩmwe koguo no nyende ututeithie na namba yaku ya thimu ni tondu ona kule mundu ungihutia iga atiriri angikorwo urenda kuiga studio nigetha uteithie andu ara mate no hotire nie studio no nugamirire Ngai ahuthagira kana akahuthira kindu nigetha agukinyie gikiro kiu kingi koguo no nyende utuhe namba ya thimu. Wa mbere ungiamba kunjetha no nyone Facebook Willy wa Njeri. Namba yakwa ya thimu ni 0728 441 104 0728 441 104. Tukirekereria hihi mundu ungigeithia umwe kana eri reke ngeithia aciari muciari wakwe kuria Kĩhiũ Mwĩrĩ na andu aitu othe tondu ndakigeithania ni kuhurwo bara no tuika ni ngutumire nduna no kahonge ni kumucokeria ngatho kahonge Muisraeli murata wakwa muno yes kahonge ni ari guku ni ari guku ni murutwo ni mwana wakwa na ndina ciana ingĩ ta kĩbaũ nyitĩrĩire ũini aya ni undu mwega ni ndaririkana agikugweta ni ari guku tukirikirie tukurikia ni rwimbo ruru rwitagwo Tiga Nĩ Ngai koguo uharirie uteinire Tiga Nĩ Ngai ndikiririe tabarĩra nigetha nawe tuhingire. Thank you mwiroreri twendete wa Gĩkũyũ TV murori wa Mũgĩkũyũ ni gutiriha turatiriha tabarĩra itu ya muthenya wa muthi ni njui ni wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na wamenya rũciũ rwaku ni rwega kũrĩ ũmũthĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Willy wa Njeri ni njui rũratũma ũmenye atĩrĩrĩ ona okorwo rutaga wĩra kware-inĩ ona okorwo wenjaga mahiga ona okorwo ni kũrĩmia ũrĩmagia harĩa wendaga gũthiĩ Ngai no agagũtwara bora ni ũkorwo wĩna kĩoneki na ũmenye atĩrĩrĩ atĩ kũndũ kũngĩ ni ũrabatarania kũgiginyana ti gũikara o hau atĩ wetereire mũndũ wa gũgũteithia tondũ waya gũikara hau ugakwira ho na ndingĩkĩenda kũigua mathiko maku ingĩenda kũigua ũgĩtherema niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na handũ-inĩ ha Joseph Valencia na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga bye bye tukwendete Willy wacoka kũrĩa thĩka ũtũgeithanirie mũno tuhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Tiga Nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mata mũrata nyitanĩte na thũ ciaku makũhukia gũkunyanagĩra wũi gwĩ thũ ciaku mũkũrũĩrĩria karũgama nawe mũkũrũĩrĩria karũgama nawe Tiga Nĩ Ngai ũrĩa niĩ ndungataga Tiga Nĩ Ngai mũrata wakwa wa ma Tiga Nĩ Ngai ũrĩa niĩ ndungataga igĩrĩmbĩrĩra-inĩ bũrũri wokiri igĩrĩmbĩrĩra-inĩ bũrũri Jesu wakuombarerio nĩwe ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ Ngai na ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot no ngĩenda rwĩmbo rwa kwambarario rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania hanini ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 73854
566 ati ureka atia urathio kwa message ukandika kigo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku ikoguo riu na Ngai ni egukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no watwikire murata wakwa Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwambarario wagwekererwo we ni we Jehova ndũire